Ngero ya mwanake umwe kuma itura ria Rwamburi Ndeia uria urekwirwo kwiruta muoyo na njira ya kwiikia ndemu thutha wake kwirikana arakorirwo amemethura utonga wake wothe thutha wa kwendia igai ria mugunda wake niguo uthundurite ndereti ino. Kumagia nani na bila arari nacio aragurirwo nduthi ni mamu wao no wagurirwo ni kurakinyire hindi arathia aramendia nathia amendia arona ligia ngabia ningine ciathira ni ciracungereire guka kwikia ndemu-ini ino nikoga kindu. Kuringana na cifu wa itura ria Rwamburi Gladys Mwangi, ciiko cia aria mareruta muoyo thutha wa kurikia kuhuthira mbeca iria umwe arakorwo endetie mugunda ni ciongererekete na nicio iratuma mecirie kihonia. Itumaga migunda yao mena tameyo nene muno ya kwendia ugakora mundu ucio ni agairwo mugunda ni aciari ni endirie ni anina indo icio ciake ciothe ni itanga ugakora riu mathina mau ni mutwe na muguko. Kamiti ya ugiteri matura-ini ma Ndeia itamburite kuri na andu ethi muno marahutia imanjika nene cia mbeca iria marakorwo mendetie migunda wona magairwo magai ni aciari ao makaga gwibanga na gucihuthira na uitangi umwe agicoka gutaukwo ndarakorwo na mbeca ona kana mugunda mutigaru. Ubataire gukorwo ukimenya mwana uyu ona wa mugaira indo ici ri ni andu eguthi gwika naguo muthingate no tigirire maundu maria kana indo icio wa mugaira ni eka maundu mega na makiria mahinda maria makorwo ringi makira tuiro twao ringi makenda ringi kamugunda ringi gathira ringi mundu akona njira njega ni ya kwiyuraga tuta cimigire uguo twana kicingi na akianda andu atoka ndutura hari mundu umwe nake uregetwo mutugo uyu. Riu marenda kugie na kamiti ya mwanya iria ikuingirio bodi-ini ya kamiti ya migunda gicigo-ini giki niguo aciari aria maragaya na gwatura migunda makaheo motaro ma uhuthiri wa mbeca na hamwe na ciana ciao makaheo njira ya kuramata na kuigithia. Ni turaria nao ni turi na bodi itu ya migunda kuria Ndeia iria koretwo ikirugamirira uhoro ucio no nayo ni ratindikana muno na anake acio mathie gwika ati mathie kugairwo kugarurirwo migunda magakiaririo ni atongoria itu. Maya mongererekete kuona ni hindi migunda iragaywo Ndeia nao aria maragairwo makendia matebangite kumana kwagirira gwa thuguri ya migunda guku marongoreirie kwagirithia miturire yao kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwamburi Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.